Ndĩ haha twina machairman a sub county ciothe ithano cia Kirinyaga, na koguo nĩ turenda kũria thirikari nene icũthĩrĩrie na hasa members of parliament aria kwĩna mswada ũraharĩrio nĩ Gladys Wanga ũrĩa arĩwe chair wa finance. Koguo kĩrĩa turenda kũmoria nĩ matikahĩtũkie mswada ũcio wa kwenda kuga mũndũ wothe wendagia njohi ya mũcuba nĩ akuongererwo 10% thĩinĩ wa nyamũ ĩgwĩtwo excess duty, na andũ a wine and spirit nao marerwo makuongererwo 20%, na arĩa nao makoragwo maki-advertise njohi makorwo makiongererwo 15%. Na koguo tukoiga igoti rĩu nĩ inene kiasi ya kwamba tondu nĩ mũĩ tũrarĩ ihinda rĩa covid na biacara ciĩ thĩinĩ wa ICU ona itokĩrĩte ningĩ twambĩrĩrie gwĩkĩrwo igoti rĩngĩ, nĩ ngwĩciria nĩ kũraga industry ĩno ya hospitality thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo Kenya. Na koguo nĩ tũngĩũria ona members of parliament magerie ona nyamũ ĩno yatwarwo bunge shoot down, kwaga ũguo na ithuĩ akorwo nĩ magũtuongerera kĩu marenda kuongerera na percentage iyo, na ithuĩ tũkuona nao mweri 9 August othe